ikuhi muthenya wa Monday tariki 27 kihande wega thaa 2 cia utuko. I have a very big announcement and I believe it's time for Voice for Change. Happy and excited. I think this should be my first interview with you, eh? Yeah, sure. Yeah. Oh, turaria gikuyu. And congratulations, nyoraruta wira mwega. You're the future of digital media na ni uthiete wega. So keep up, eh? Thank you so much. Yes, de haha ni undu wa kunyitirira mundu gwitwo Jose Gatutura. Andu aingi matiwe ati Jose Gatutura ni wa generation yakwa ya umemerekia. Ngeigira umemerekia 2012 there. Na kene hindi aingiraga thiini wa music kuguo ucio ni we umwe wa aini aria ndamenyire a mbere na ni umwe wa aini aria ngoretwo ngithaka nyimbo ciao mataoikaine makahota kumenyeka shabiki witu agetikira nyimbo ciao na tugakena muno jane yo tuthiete na Jose Gatutura. Kindu kingenagia na Jose ni ati uria mbiriirie tigwa hana muthenya wa umuthi etagwo Peseta. Hau gabere ni uraririkana Salim Junior niwe wekaga kindu gitagwo remix ya nyimbo cia andu agacina wega na thauti ingi no melody no iria Jose agioka akionia andu ati no tuine na ngite mwe one man no tuine riu nyimbo citu to composite agigioka na generation iria irarumireire uhoro ucio no wi urokire aratuonia ati to kuina one man no wongerere indo ingi kuu thiini no wongerere production. Peseta akauga no murugorie nyimbo igere aga Peset thiini wa Mugithi industry. So Jose Gatutura is a movement. He is a big thing. He is a king. He is a Mugithi king. Tondu he sets the pace. Taru ni ukuona riu Mugithi wahanika rita ria mbere riu tukuga ndiuka ne Nairobi ya iguru tumenyerete Mugithi we kuria ground na ntwendete muno mashabiki aitu aria marihaga ona ciringi 100 3 5 ni andu afata muno no kuria angi nao na no mashabiki aitu menda gugioka handu mangiriha kindu kiritaritu riu pace setting ino eka yati umuthi andu ayo othe maigirite na 15,000 na mararia dina guku Safari Park tutigani ukuona industry riu ni ukuona riu magongona mangi. So I'm here to celebrate the pace setter in Mugithi industry na ngehoka tondu no guthie ndweke mheshimiwa 2027 by the time ndirarugama 2027 na ke Jose Gatutura ni ndiramenya ni gukorwo akinyitie handu Mugithi tugikinya ona tukiingira bunge uria tugaga ni tugwaka maundu ta art hubs na ke ndiramenya maundu macio amwe ni andu aria ngakuruhania thiini wa wira wakwa na ndiretiria ngakorwo ngitemania bunge tondu no tuhote gucenjia the music industry in this country. Yes, mheshimiwa mzima nitayarisha mapema mheshimiwa mzima marajeta Sizia Gen Z. Sizia Sizia sister ya Gen Z. Oh, sister ya Gen Z. Urarugama ko ndirarugama kundu kuria nguruguria ica ikuhi muthenya wa Monday tariki 27 kihande wega thaa 2 cia utuko. I have a very big announcement and I believe it's time for Voice for Change. Our youth needs to stand na tulikuwa tunaambiwa tutafanyiwa hivi tondu nini ndutete wira wa umemerekia riu makiria ma miaka 10 through guthie mashinani through koina through kumemerekia through wira uria ndutaga wa guteithia andu kuria ground ni njui mathina ma andu kuguo already ni ndeithitie andu kuguo kindu kiria ingienda ni kuheo platform ngena uhoti mwegega wa guteithia andu aitu kuguo Monday ni nganirira kuria ndirarugama na maundu maria makiri mbere ino itagwo 2025. It is the year of change, the voice of change. Kuguo muthikiriria mwiroreri wa Kuroria TV, I just wish you all the very best na thengio kuri mashabiki aitu kuroria tondu tigane mashabiki aya aitu aya arata aitu ndio tungiriha because industry aitu ni ate kiria uraheana that's how you earn. So God bless mashabiki aitu na Ngai amutorie. Hasta la vista maisha no maya atentamente mzima na waigwa ni wainaina tikoinaina 2027. Yes, no mzima ri tuli thauti yo tuliguaga na uthauti yo ba kiria guthiaga na mbere ni ati ni waigwa he maundu ndirabanga gucenjia thiini wa art bururi wa Kenya tondu art ina mieke ta we kuroria urokire urakora ati maundu ni radio TV urokora cenjia industry na he angi onayo epeseta mokite makarumirira uguo koguo ni njui he mawira maingi muno me thiini wa art na mawira mangi magithondekwo thiini wa different departments, different industries in this country. No tugakorwo na atiriri andu aria
macagũrwo rĩ magathie makarelax mũndũ ona ũrarĩ artist mũndũ ũraugĩte nĩ atũ promise maũndũ manene agathie akariganĩrwo koguo niĩ thauti yakwa ndĩkariganĩra tondu ndĩrĩkoragwo na ceceni ciakwa maũndũ makwa no ndĩraria no ndĩrathondeka taranda no ndĩracihe platforms koguo hena maũndũ maingĩ koguo the voice will never go away. It will still be there, vibrant as ever. So mzima kuma muthenya wa Monday ni ugukorwo hihi ugithi na mbere wira thiini wa ceceni ya Kameme kana ni ukwamba riu kwamba kurugama uigire ground? Uria guthiaga o ceceni ni kiri mitaratara gugikuhiriria hindi ya 2027 niho twiragwo kwa ihinda riganona mundu ambe eherie riu gwakinya hau ri tukaheo mutaratara no ihinda-ini riri ririo Kameme kayuka muingi no ndirakurehera tabarira ya mithako na Monday to Friday ngakurikia kuri iharo-ini nginyitirira tabarira citiganite no ndumwe I celebrate Kameme. You know why? We have the best management ni andu makorwo magitunyita baru na njira nene muno ungirora tari nie demoini thia ngai na irabu ngaheo permission kana ria tungiugaga rutha rutari ruinainu ukaheo rutha uthie weinire andu ucoke mitambo-ini koguo ni ona ingikauma Kameme it is my life changer, my game changer na no guthie na mbere gutungatira muthikiriria na nene akwa ngai amarathime koguo no tuguthie hari ona gathabari. Yes. So kwa ihinda riu ukoretwo thiini wa kana kahinda gakwa riu ugukorwo ukirikiriria umemerekia undu umwe uthomete thiini wa umemerekia na uria ungihota kwira airitu aria mari haria kana anake aria mari haria aria marenda kuingira thiini wa umemerekia undu umwe uthomete uria utumitio kinya haha ni uriku? Wa mbere ni gwitikia ngai na makiria hindi iria wagia guoya taru nie ngiambiriria andu aingi matieciragia muhiki no atangathe mithako muhiki ni sport na nie generally ndari mundu wendete sports yo kuma tene nginyagia umuthi ona ndi mubunge nie ndiri ucambiki wa Manchester United koguo he maundu matangi cenjia nginya kuona game ndathakaga kuri high school na ki koguo ukakora he andu mataragwitikia na wike kaundu no kindu kingenagia kaguoya ni kambagia no gathiaga gakeheraga koguo mundu urekire journalism onako ni uraigua kaguoya no gakehera ni riu ndita mzima ndambiriirie na guoya muingi ni undu wa kuguoyohio ndungihota we niki ureka no riu umuthi ndina hinya ndina ucamba tondu ngai ni aingatire maundu macio mothe na ngigia hinya na kuna ile ya kujituma pia ukihoyaga ngai na ugathie na mbere ukauga andu ayo marangua ri gwirutaniria biu taru ni ndana body shame nginyagia internet-ini no riu ndimakaga ndambiririe na kaguoya kau ai ni ndeciragia muhiki aroragwo hakiri uria hakiri ciake cie sawa haya kumbe no marirora nda yakwa igana atia kumbe no marirora anga hips ciakwa cihana atia ukagia na kaguoya kanini no riu thutha wa ihinda ugathie ukurite maundu ine macio guoya ucio weherete koguo muiritu munini we hau gutiramakani uria hana uria andu marona we ureona atia thiini wa muturire waku urona taranda yaku ihana atia go for it tiga guoya na riri thiania na andu the right people tondu kaingi ukoraga airitu ni mambiriria guthiania na andu marenda gwetha to sponsor na ki shortcut just you have a brain just work the brain gutire kindu kiega thiini wa industry oyo the ona we wakiri kana ndagitari kuhuthira your brain so all the very best airetu aria maraingira industry no mutikagie guoya na angikorwo hena kaguoya geguka no karithie angikorwo ni mzima ndirari haha uguo ndina shamba yes. Thiini wa politics who is your mentor? My mentor ndenda kumwanirira muthenya ucio gwiciria we might preempt a lot for Monday and I think there's this lady who was a US Secretary of State by then de munini Condoleezza Rice I used to admire uria araria and of course guku bururi-ini muheshimiwa Gathoni wa Muchomba is a great lady. I remember ngigira umemerekia-ini ndeciragia Gikuyu gitangathagwo ni andu aria hihi matathomete no riria ndaiguire ati Gathoni wa Muchomba ona ni PhD areka ni muthomu na degree ngiciria muno ngiambiriria kuga all right ndendete muno Githweri na kaundu kau gagituma njenjie muno njambiririe gwiciria no njariria andu na ruthiomi ruru onako ni thiete thukuru na ngathoma biu industry ngikora kumbe Gikuyu na niho riu gacumbirika ndeto koguo muheshimiwa Gathoni wa Muchomba you are my mentor and keep mentoring many more na ni uramenya ni njamba ndamakaga koguo iyo kujituma na kwaga kuinaina na mugambo wake kwaria hindi ciothe ate kuguoyoha ona arume mari vote arugamite uguo ehandite uguo I like her courage Daudi yes Daudi
toka hora. Thank you so much Mzima na twakena muno and wish you all the best. Na no tugukunyitirira ona watuika mwashimwa oririkana no mwaka tucithambie na tucihije koguo horo nje tukarati gakururia aheo kamweke hindi yo 2027 art hub tucenjie art na tuhe anake aitu na iritu aitu mawira tondu tuthiete maundu digital koguo ona vijana mtaani kazi mtaani riu kazi mtaani ona art itu no ikorwo ikiriha ta kazi mtaani tondu muragia ndui ni urathie journalism kiria class kana ugathie hindi ya graduation we have thousands and thousands andu mara graduate na degree cia journalism guria wa maitu andu aya mathiaga ni uri weyuria ni ngoretwo ngimaka muno ngarigwo andu aya ri meko na ni ngoretwo ngihe andu platform ga train andu aria wigwa magika game mashinani na ki ni thia comment andu maundu ma footballers andu aria marenda ku commentate na ki ta hindira ndari radio jambo he comment ndeka kiki ani no platform ndahetwo nuri ukiuria ni riri andu ayo the ma graduate mathiaga ko so no mwaka turore riri ino no industry nene na maundu mangi maingi maria gukorwo ngihithuria o uria turathie ikirekagwo ikereka. Yes, thank you so much na ngai wa moyo kurathime. Asante. Haya yoguo